Muthako uyu wa walk ni umwe wa mithako ĩrĩa ĩtakoragwo ĩrĩ ngumo nene thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ athaki nĩguo wĩra wao wa oro mũthenya na ũrĩa ũmateithagia kũigĩrĩra irio ciao metha-inĩ. Ateng'eri Gay Emily Wamusyi na Joe Grace Wanjiru kĩroko kĩa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Rabat mongereire ngoga gĩkabu-inĩ gĩa bũrũri, Emily akĩmatha ngoga ya thahabu gũkũ Wanjiru akĩmatha ya silver walk-inĩ ya kilomita 20. Gũkĩrĩ ũguo ngoga ici itanyitwo makĩria kuongerera ũtukũ ũyũ rĩrĩa Wamusyi Wanjiru wa ihenya rĩa mita 3,000 kũrũgangĩrwo na maĩ ekũruka kĩharo oro rũmwe na Mary Mora wa ihenya rĩa mũthigũko rita rĩmwe kĩharo nĩrĩo 400 meters. Ihenya-inĩ rĩngĩ Kenya ĩtanyitwo kũmatha ngoga makĩria nĩ ihenya rĩa mita 800 mwena wa arũme. Timu ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ ngũthi ta Abel Kipsang ũrĩa ũrandĩkithirie ihinda rĩa ndagĩka 1 na sekondi 47 ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-finals, na mũthia nĩ Kipkoech Nicholas Lagat ũrĩa ũrandĩkithirie ihinda rĩa ndagĩka 1 na sekondi 48.93 ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-finals. Ngoga ĩngĩ ya thahabu ĩrĩgĩrĩrwo mũthako-inĩ wa volleyball ya Nyarari, Malkia Strikers magĩtũngana na Nigeria ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-finals ũtukũ ũyũ. Tugathiĩ na mbere kwendithĩria timu Kenya ũhotani. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.